AMEMBA a kamĩtĩ ya ũgima wa mwĩrĩ mbunge-inĩ ya bũrũri makoretwo magĩthiũrũrũka mathibitarĩ-inĩ marĩa merĩga gwĩcukĩrwo ngukumio ya kĩgĩna kĩa NHIF na gũthũrima kana nĩ makinyanĩirie ikĩro iria ciagĩrĩire. Mwena wa Mwea kaunti-inĩ ya Kirinyaga nĩkuo AMEMBA a kamĩtĩ ĩno marekinyĩtie kũrĩa morotete kanjũ ya gũthũrima na kũnyabara mĩrutĩre ya wĩra ya mathibitarĩ KMPDC makiuga nĩ yegondereire wĩra-inĩ wayo na gũcũngĩrĩria mathĩna matiganĩte sekta-inĩ ĩno. Munini wa MWIRI gĩtĩ wa kamĩtĩ ĩno Patrick Munene augĩte rũhonge rũrũ rwa KMPDC rũkoretwo rũkĩheana marũa ma ũrigitani kũrĩ mathibitarĩ ma andũ kĩũmbe ona thengia wa gũkorwo matakinyanĩirie ikĩro iria ciagĩrĩire. Some of the hospitals we have found registered as level 4, as level 5, and you look at the facilities they have, the services they are offering, then you realize KMPDC failed this country terribly. I even say that KMPDC needs to offer a public apology. Rĩu AMEMBA kamĩtĩ ĩno nĩ mendekithĩtie kũmbwo gwa kanjũ ĩngĩ ya gũthũrimaga mathibitarĩ makiuga amwe a AMEMBA a KMPDC nĩ wene mathibitarĩ mamwe marĩa makoretwo makiuna mawatho. KMPDCU is the elephant in the room and it must be dealt with. Most health facilities are owned by medical doctors. Medical doctors are members of KMPDC, fully paid up members. So KMPDC goes to check facilities for their members. So we find that we will commend as a committee that the registration of services and the registration of professionals be left with the KMPDC, then registration and the inspection of facilities be given to a different body. Ihinda-inĩ o rĩu nĩ morotete rũhonge rwa NHIF makiuga rũkoretwo rũgondereire wĩra-inĩ wao kuona marĩhi ma thibitarĩ cia andũ kĩũmbe makoretwo makĩrekererio na ihenya nacio thibitarĩ cia mũingĩ marĩhi mao magacerithĩrio makiuga nĩ megũthundũra njĩra njerũ cia kũnina thĩna ũyũ. We are seeing abnormal surgeries. Like you can go to a hospital that has done in a day specialized surgeries like 29, and we all know that a day has 24 hours. We don't expect that in 24 hours you've done 29 surgeries and they are all specialized and you don't have some services. Money came from NHIF. No model of KNHIF accounts. They paid. So NHIF, we realized, was a main conduit for Kenyans to lose money. So when we go back as a committee, even as we look at hospitals, we have a serious bone to crack with the NHIF. Though we want to thank the President that because that has already been done, we have done away with NHIF, but the same thing might happen to the new organ we have formed. Ngĩribotera Kameme TV niĩ njĩtagwo Wangui wa MWIRI. So on this issue